Muthenya wa mothe ndacokereria na ciuria nyingi muno iria athikiriria akwa manjuritie, na ciuria icio nicio thiaga ngithomaga kimwe kimwe, na hindi ndagĩa na kamweke ngahota gucicokia. Ni hari na muthikiriria uranjuria atiri ati tata wa Ngogoyo, ndĩrenda gukuria atiri ati Nunu zinafanana, Nunu ni kame. Aranjuria ati kana Nunu ni ikoragwo ihanaine. Undu wa mbere ngwenda gukwira Nunu itikoragwo ihanaine. So iyo niyo topic ĩrĩa ndenda ku introduce muthenya wa umuthi. Nunu itikoragwo ihanaine, na ona arume ingi hani moe Nunu itikoragwo ihanaine, tondu inyuĩ nĩ inyuĩ muthia mũgĩcamacamaga ri, haria waingira haha ri ni ukoraga ringi andu amatikoragwo mekĩtĩte matikoragwo mahanaine. Koguo niĩ nĩ ngwenda kũmwĩra atĩ tũme tũtikoragwo tuhanaine. Tigagai kuga atĩ mũthuri wakwa arathire kũna na arandiga kametũmi na tũnyamũ tũtũ no tũrĩa tũmwe. Rekei ndĩmwĩre ũhoro wa ma, tũme tũtikoragwo tuhanaine. Koguo kuga atĩ mũthuri waku arathire aragũtiga hau arathii kũmba na kũndũ kũngĩ ri, na tũme nĩ tuhanaine. Gũtirĩ tũme tũkoragwo tuhanaine, tũme nĩ difference. Tũme tũkoragwo tũtiganĩte na maũndũ maingĩ mũno. Iyo nĩyo topic ndĩrenda kwambĩrĩria gũthomithia muthenya wa umuthi. No itanambĩrĩria oro rĩngĩ ndĩmũririkanie nĩ wega gwĩtĩkĩra gũshare, kũlike na gũsubscribe thĩinĩ wa channel ya Tata wa Ngogoyo, the one and only one Tata wa Ngogoyo. Ndĩna kahoma kahinyĩrĩirie, no na ndĩna homa ri, no mwaka twĩkete, no mwaka twarie, tũtingĩkira tondu ndĩna homa yukaga na igathira. No ona ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na gwĩka atĩ, no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma. Koguo tũtikũrũgamia. Ndĩmwĩhora o rĩngĩ nĩ wega gũshare, kũlike na gũsubscribe thĩinĩ wa channel ya Tata wa Ngogoyo, na ro rĩngĩ hihinyaga kengele, the moment ta upload video ugakorwo uri wa mbere gũkinyĩrwo nĩ video ĩrĩa ndekĩra. Rĩu nĩ ihoya rĩrĩa ingĩmũhoya. Na ndukariganĩrwo atĩ ndĩna channel ĩngĩ ya gĩthweri ĩretwo Pendo TV. Pendo TV ũgĩthiĩ thĩinĩ wa YouTube caria Pendo TV nĩ ũgũcemania nayo. Kũu ndĩrarehe maũndũ ma gĩthweri, nĩ andũ aingĩ mũno marani requestaga kũrehe maũndũ ma gĩthweri, na nĩ ndĩrakena mũno tondu video iria njĩkĩrĩte nĩ mũrathiĩ na mbere na gũcioya na gũciĩrorera, na subscribers magathiĩ na mbere na kwambatĩra. So ndukariganĩrwo nĩ gũshare, kũlike na gũsubscribe, na wona video tigakuona ũrĩ wiki, na ũkĩrorera rĩ ũkeroragĩra video ũkarĩkĩrĩria. Haha kũrutana no mwaka turutane, na ndĩmwĩraga gwĩkana ti mehia, gwĩkana nĩ Ngai waugire andũ mekanage. Muthenya wa umuthi reke tũingĩre topic-inĩ ĩrĩa harĩrĩire nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, ĩ hihi rĩ tũme nĩ tũkoragwo tuhanaine. Ũndũ wa mbere ngwenda kũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ, tũme tũkoragwo tuhana elastic. Na kame gaka gakorwo kahana elastic ni kuga atĩrĩrĩ, elastic ni mũgucoki ni ũgucokaga ũgacokanĩrĩria, no ta ũrĩa ũngĩgucia baruni. Baruni ũngĩmĩgucia rĩ nĩ ĩgucokaga, ũgacoka mĩrekia ĩgacokanĩrĩra. Ũguo nĩguo kame gakoragwo kombĩtwo, na kame kombĩtwo wega kũgucoka atĩ gũtirĩ kĩndũ gatangĩ accommodate. Nĩ accommodate mũtĩ mũceke, nĩ accommodate mũtĩ mũtungu, nĩ accommodate kĩndũ gĩothe, yani nĩ accommodate nginya mwana kumĩra hau. Koguo nĩgetha ũmenye kame gakoragwo harĩ elastic rĩ, nĩ imagine kame nĩ ka accommodate mũtwe wa mwana ũgacomokera harĩ na gagacokana oro rĩngĩ. Koguo wagĩrĩirwo nĩ wambe ũmenye atĩ kame ũrĩa kombĩtwo wega ku accommodate indo nyingĩ mũno, na kombĩtwo wega ku accommodate mĩtĩ mĩthemba mĩingĩ mũno, na mũtumia no akome na mũndũrũme, ndoke akome na mũndũrũme ũngĩ, na matimenyete mũtumia nĩ egwĩkĩtwo handũ hangĩ, tondu kame nĩ geka atĩa, kame nĩ gacokanagĩrĩra. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere wagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũhoro wĩgiĩ kame. So ũhoro wa tũme kũhanana rĩ, nĩ harĩ kame gakoragwo ge kahehu ta barafu. Niĩ ndanacemania na athuri inbox-inĩ yakwa makanjĩra niĩ Tata wa Ngogoyo mũtumia wakwa akoragwo ahana barafu, mũtumia wakwa ahehire akoragwo ahana barafu, ona nĩ ndamboekire tondu ona ndaingĩra thĩinĩ mũtĩ ona ũkĩtie nĩ kũhora ũhoraga. Nĩ tondu wa kĩ? Nĩ tondu kame gake rĩ nĩ kahehire. Ti atumia othe makoragwo na tũme tũhehu, ti atumia othe makoragwo na nunu hehu. Nĩ kũrĩ atumia marĩ nunu cihana mwaki ũrugarĩ, yani cirutaga thandĩ nĩ tondu wake, nĩ tondu wa ũrugarĩ. Atĩ mũndũrũme ona angĩthiĩ ahutithie tu no gwĩka atĩ no gũita aitaga nĩ tondu wake, nĩ tondu wa ũrugarĩ ũrĩa ũrĩ hau. Kana mũndũrũme ona aingĩra ndaiguaga kuma nĩ tondu arĩ thĩinĩ nĩ araigua kĩ? Nĩ araigua warmth ĩho, nĩ araigua wega. No ũngĩikio thĩinĩ wa fridge rĩ, no wende gũikara thĩinĩ wa fridge rĩngĩ? Ndũngĩenda gũikara thĩinĩ wa fridge rĩngĩ nĩ tondu wa kĩ? Nĩ tondu nĩ ũkũigua heho makĩria. The same case applies to mũtĩ. Mũtĩ ũngĩingĩrio thĩinĩ wa kame karĩa kahehu, mũtĩ ũcio nĩ kũhora ũhoraga.
wasensi handå hau nä hahoru nä gwä ka atä a nä kå hora å horaga no karemwo nä gwä ka atä å karemwo nä gå start rä ngä koguo ĩkana tarĩ ngari atĩ nĩ jam start ĩtuĩke ĩtinde jam start ĩno na ya jam start ndĩtĩkagĩra gwĩka atĩ ndĩtĩkagĩra gũkĩra rĩngĩ. So ũhoro wa atumia erĩ tũtikoragwo tũhanaine. Nĩ kũrĩ mũtumia wĩ kame kahehu muno muno kahana barafu na nĩ kũrĩ mũtumia wĩ kame kari ũrugarĩ mũingĩ muno. Nĩkĩ gĩtũmaga kame kahehe? Kame nĩ kahehaga maita maingĩ ndawa ici atumia marahũthĩra cia kũbanga ũciari nĩ citũmaga mũtumia ahehe. Nĩ kũrĩ ndawa mũthemba wa family ũtumaga mũtumia ahehe. Nĩ kũrĩ ndawa ona rĩngĩ mũtumia ena thĩna medically anyuaga cigatũma mũtumia eke atĩ ahehe. Koguo rĩ ũhehu rĩ maita maingĩ nĩ ũcũngagĩrĩrio nĩ ndawa ciake, nĩ ndawa cia family. Ũkona mũtumia ũrugarĩ ũrĩa wake wa mwĩrĩ nĩ weka atĩ nĩ wakinya handũ nĩ wathira, nĩ aheha, ũkarigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Koguo hau ndauga nĩ kũrĩ tũme tũhehu nĩgetha ũmenye tũme tũtiĩkĩte tũtihanaine. Nĩ kũrĩ kame kahehu na nĩ kũrĩ kame karĩ ũrugarĩ mũingĩ mũno. Koguo ũmenye hau hena tofauti igĩrĩ wa kame kahehu na kame karĩ ũrugarĩ. Ĩyo nĩ point ya mbere. Point ya kerĩ nĩ kũrĩ kame kagucũku. Kame kagucũku nĩ kuga atĩ kame karamu. O ta ũrĩa ndauga atĩ mwĩrĩ wa mũtumia ũmbĩtwo atĩ wĩ wa kũgucũka na gũcokanĩrĩra rĩ, no nĩ kũrĩ tũme tũkoragwo tũrĩ loose. Na tũme tũtũ tũingĩ tũkoragwo tũrĩ loose nĩ tondũ wa kĩ? Tũkoragwo tũrĩ loose nĩ tondũ wa pelvic muscle yake rĩ nĩ ĩkĩte atĩ nĩ thũku, ĩna thĩna. Na thĩna ũyũ ũrehagwo maita maingĩ nĩkĩ? Ta rĩu atumia nĩ ndĩmũ-advice-aga haha mũgĩthiĩ gwĩteithia kana mũgĩthiĩ gũthuguma tigagai gũthiĩ mũrekererie mathugumo ta ng'ombe. Nĩ wega ona ũgĩthiĩ gũthuguma haha Mary Njaramba nĩ ũrathikĩrĩria, nĩ wega ona ũgĩthiĩ gũthuguma ũkahingĩrĩria mathugumo maku. Irene nĩ ũrathikĩrĩria, ũkahingĩrĩria mathugumo maku, ti gũthiĩ ũrekereirie mathugumo ta mũndũ ũtarĩ na mũbango. Thiĩ ũkĩhingagĩrĩria, ũkahingĩrĩria na hĩndĩ ĩrĩa ũrahingĩrĩria rĩ ũkoragwo ũkĩgatha pelvic muscle yaku. Na nĩkĩo arĩ wega hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ bata mũnini rĩ ũgeka atĩ ũkageria kũhingĩrĩria mathugumo maku. Na ũndũ ũngĩ ndĩmwĩraga maita maingĩ nĩ wega mũtumia ũgekaga atĩ ũgathiaga tizi maita maingĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ tizi nĩ ũreka atĩ nĩ ũra tighten muscle floor yaku, nĩ ĩratuĩka tightened, ũkamĩ tighten. Ti gũikara oro ũguo we wĩra waku no kũrĩa na gũikara nde. Nĩ wega ona wĩ nyũmba ũngĩkorwo ndũrĩ na mbeca cia gũthiĩ gym rĩ, practices nĩ ciĩkagwo nginya nyũmba. Ũgeka tũũndũ tũtũ nyũmba ũgatuĩka no kona nĩ weka atĩ no kona muscle nĩ wa gain pelvic muscle njega. Yani na hĩndĩ ĩrĩa mũreka na mũthuri waku rĩ tiga gũthiaga hau wĩrekereirie oro ũguo. Nĩ wega ona ũkageria gwĩka atĩ kũhingĩrĩria. Hĩndĩ ĩrĩa ũrahingĩrĩria rĩ ũkoragwo ũkĩgatha kĩ? Ũkoragwo ũkĩgatha pelvic muscle yaku. So nĩ wega mũtumia ũkageragia kwĩmenyerera. Koguo mũmenye nĩ kũrĩ atumia arĩa makoragwo marĩ tight mũno, mũndũrũme aingĩra harĩa nĩ aiguaga wega mũno akaigua nĩ anyitĩtwo, na rĩ harĩ mũndũrũme wĩingagĩra hau akaigua gũtirĩ ũndũ ũraigua tondũ wa kĩ? Tondũ kame nĩ gatuĩkĩte loose. Na kũrigĩrĩria kame gũtuĩka loose maita maingĩ rĩ nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo Kegel. You can do Kegel. Kegel nĩ ĩteithagĩrĩria mũno mũtumia gwĩka atĩ mũtumia gũ tighten muscles ciake. Nĩ ĩteithagĩrĩria mũno. Na maũndũ maya ndĩrarĩrĩria ma Kegel rĩ ũcio nĩ ũndũ ũngĩka gwaku nyũmba. To mũhaka ũthiĩ gym ũgeka nakuo, nĩ maũndũ ũngĩka atĩ ũngĩka gwaku nyũmba na wone nĩ wa tighten muscles ciaku. Na ũndũ ũngĩ ũtũmaga kame gatuĩke loose nĩ loss of estrogen. Mũtumia harĩ handũ akinyaga estrogen yake ĩgacoka thĩ mũno, na hĩndĩ estrogen yacoka thĩ rĩ ũkona mũtumia ũcio kame gake nĩ gatuĩka atĩ nunu nĩ yatuĩka loose. So ũngĩona maũndũ ta maya rĩ nĩ wega ũhote ũmenye ũrĩa ũngĩhota gwĩka atĩ ũngĩhota kũgirĩrĩria. Na ũmenye atĩrĩ kũrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra gwĩka atĩ gũkĩra kũhonia. Ndũkone kaũndũ ũgacũthĩrĩria oro ũguo, aca. Nĩ wega wona kaũndũ rĩ ũkageria gũkahĩta gatekĩte atĩ gatokĩte gũthũkania maũndũ. Ũndũ ũcio ũngĩ arĩa maroria kana tũnunu nĩ tũkoragwo tũhanaine, nunu itikoragwo ihanaine nĩ tondũ wake nĩ kũrĩ nunu ng'imarie na nĩ kũrĩ nunu tarĩ ng'imarie. Nĩ kũrĩ mũtumia mũruu na mũtumia ũtarĩ mũruu. Na haha maita maingĩ ndarĩrie topic ĩyo atumia makĩhũra mũno na athuri makunyagĩra ngita mũhuko nĩ tondũ wa kĩ? Athuri maugire nĩ harĩ ũtiganu mũnene mũno gatagatĩ ka mũtumia ũruĩte na mũtumia ũtaruĩte. Nĩ tondũ wa kĩ? Mũtumia ũruĩte nĩ akoragwo atinĩtio noe. Mũtumia ũtaruĩte noe yake rũng'ũthũ rwake rũkoragwo rũrĩ kĩ? Rũrĩ rũraihu. Rũng'ũthũ rũu nĩruo rũikaraga rũgĩka rũikaikagia. Rekei twaragie ũhoro wa ma.
hindi ndi ndaria na ngihura muno na mahiga nunu itikorwo ihanaine ongikorwo nunu yaku ni nyimaru na ni hari iria itagimarite andu acio ri makorwo mari tofauti muno no ngienda kumenya andu ani mari utiganu oria mundume ni gukwira mundume ni ukana ne korwo yana kinya korwo hena utiganu tondu mutumia wake rutiro agikingururo yothe ndagitigeirio kindu ri nake ena rungothuro wigana hindi gukiire ri andu no mahana ne matingigana ni tondu wa riri wina runguthuri ni araigwa akienda gwiko maita maingi no uyu nake urutitwo ri gutiri undu aiguaga tu hana kiberio ro uguo hatiri undu aiguaga koguo mumenye ni hari utiganu wake nunu neire utiganu ucio ni undu ungi undu ucio ungi ni hari nunu iriiro mondungu na ni hari iriiro monjeke koguo ri nunu itikorwo ihanaine ni kuri mundu uriiro mondungu na njiguaga andu makiuga ati mutumia uria uriiro mondungu ni ari murio muno so ni hau ndiui tondu ni ndikire mutumia no ndikiriro no njigua andu makiuga ati mutumia uria uriiro mondungu muno ni akoragwo ari cama muno so ha ni hari mutumia uriiro mondungu na ni hari mutumia uriromo njeke na mumenye onoriku wa tume ndukoragwo uhanaine ni kuri mutumia wi kameka riku muno na ni kuri mutumia wi kameka rio haha iguru gatarikite muno koguo tume tutikoragwo tuhanaine undu ucio ngi wa tume ni atiriri tume ni tutikoragwo tuhanaine tondu wa riri ni kuri kameka nungaga tume ni kuri tunungaga na atangenda gukuhiriria hau na turanunga ni tondu wake ni kuri andu manungaga giko marekerie tume twao tukagia giko tukomba njwiri cikaneneha matikeja koguo hindi warekeria kamega gaku gatuka forest na ndwenjagari na gikori kameka ugatingena na kameka mundu uria mutheru na haha niho njugaga atumia itikirai guthera itikirai kwenyua mai matirianaga therai enjai nyamu icio hau hakorwo hari athaka no korwo ndukwenja make sure ati wi mutheru utheru waku ni wa kirathi kia iguru muno nigetha na mundu waku akingiraria ni araona ni kindu kiega aragutha ni arona ni irio njega araria ti guthi kuria mairio maruganite oruo macakura ni wega ona ugithi kuihuria muthuri waku ri akamenya ni kiu urathi kumuihurira gutire kindu kia bata to utheru uikaraga wi mutheru hindi ciothe okorwo ni njwiri icio ri cienjerere wega no ngikorwo muthuri waku ndenjaga cienyenje ri kimenye uria ukota gwikate uria ukota gucimaintain na menunga ya tume ni mingi ni kuri kameka nunga tari kahua uguo ni kuri kame ungithikiria ni karanunga metallic kameka kanunga metallic ni kameka kameka aguthwo kuri mununga kanu karutaga kameka rona ni kuri mununga karutaga kameka rwaru ni kuri mununga karutaga koguo ungikorwo kamega aku ni karwaru ri he muruke ge kuruta no ungikorwo kamega aku ni ndikarike kuona periods ni kuri ki ni kuri muruke karutaga tume tutikorwo tuhanaine ni kuri tume hindi mutumia ucio arahutahutio nigetha mekane hindi ya gwikana kameka ugatendera kambagiria kuruta kajuice kana tumai tunyororoku tutenderu muno na ni kari kangihutahutio gandu akuruta tumai karuta giko ni tondu wake ni tondu kameka gatikoragwo ge gatheru kameka gatigitwo na njira ria yagirire koguo niko ndiramwira atiriri ndina confidence tume tutikorwo tuhanaine ne kuri handu ngingiria munuko guo ucomore ni kendige kurikia ugithi kunungira guo na ni muruki uria kuingata ni tondu uria mundu erekereirie so tume tutikorwo tuhanaine no ucemani na kameka ige wega no ucemani na kameka tamenyegire kaiganiti oro uguo undu wa mwisho uria ngwariria ni uriku tume ni turi discharge turutaga ni kuri mundu ungiruta discharge mata muno fresh itaranunga na ni kuri mundu ungiruta discharge mata muno iranunga uru muno iyo ya kununga uru ni kuonania mundu ucio ri ena infection na kuthinie na ringi ndarekata na ringi ndaramenya no tore ndimwiraga miri ya atumia uria yumbitwo ni ya gukuania infections icio tondu hindi wathie gutura mahari kioro ri mutumia watura mari riera riu riothe ringagira thiini wa nunu yaku na hindi nunu yaku agikota kiu ri ugiana infection cia kwambiria gwikatia gwithua nicio cietagwo yeast na hindi urethua ri nunu yambagiria kuruta kinyamu kiana tari yogati kiana tari kimutu kimatirire na hindi yambiria kuruta kinyamu ta kiu uguo ri ni wigua nginya muruke ni wambiria gwikate kimuruke ni kiambirie gucenjio kambiria kununga kaundu gatari kega so discharge ni kindu kingi
nĩ kũrĩ mũndũ ũrutaga discharge ĩranunga ũru na nĩ kũrĩ mũndũ ũrutaga discharge ya kawaida. Ũyũ ũranungia discharge ũru rĩ nĩ kuga rĩngĩ ena infection thĩinĩ wake. Koguo we ũranjũragia kana tũmee nĩ tũkoragwo tũhanaine rĩ, tũmee tũtikoragwo tũhanaine, tũnyamũ tũtũ tũtihanaine. Tũnyamũ tũtũ nunu citihanaine, nĩguo ndĩrenda kũmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Tũnyamũ tũtũ tũmbĩtwo tofauti mũno, tũtikoragwo tũhanaine, no nĩ gũkũringana na we rĩ, nunu yaku rĩ ũkũmĩiga na njĩra ĩrĩkũ. Mũthenya wa ũmũthĩ reke nginye hau. Ngwĩciria kĩũria kĩu ndathoma kĩa mũthikĩrĩria ũmwe nĩaigua comfortable ndamũcokeria haha, na nĩ njũĩ nĩ egũkena, na nĩ njũĩ haha nĩ ndarĩria o andũ aingĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩmwĩre oro rĩngĩ, no niĩ wanyu tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura N, ndũkariganĩrwo nĩ gũshare, kũlike na gũsubscribe thĩinĩ wa channel yakwa. Na the moment ũrerorera video nĩ wega ũkeroragĩra video yakwa ũkarĩkĩrĩria, tondũ hĩndĩ ĩrĩa warĩkĩria video rĩ nĩ ũkoragwo ũgĩka atĩa, nĩ ũkoragwo ũkĩni support, no hihinyaga kengele nda upload video ĩgagũkinyĩra ũrĩ wa mbere. Reke nginye hau, oro rĩngĩ ndĩmũririkanie nĩ ndĩmwendete mũno. Shalom, shalom, shalom.